Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV na mũno makĩria mwendi wa tabarĩra ya Wĩrute Rũthiomi. Hatarĩ ũndũ ta nganja na ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthĩ wa Juma kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 3 cia kĩroko nginyagia thaa 4, tabarĩra ĩrĩa yũkĩte nĩguo gũkũnora rũthiomi na gũkũhĩgia mũno makĩria. Nĩ njũĩ andũ a diaspora nĩ magĩte cama na makona matunda ma tabarĩra ĩno. Nĩkĩo gĩtũmi kĩngĩ tũcokereirie na gĩtũmi kĩngĩ kĩnene kĩa we gũkorwo ũtegũcenjia mũtambo, noguo nĩ kuga no ũtũkinyĩre nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria ta Ithaga TV. Ĩndĩ igũrũ wa mothe-rĩ, ngakũririkania ndĩna ndeto njega nĩ amu tabarĩra ĩno ya Wĩrute Rũthiomi yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa mokĩte gũgũthara harĩ moko-inĩ ma tũrĩa nĩme na gũtigĩrĩra nĩ weyonera mũgũnda nĩwona handũ haku ũngĩta mũciĩ ũtekũgio kana ũtarĩ na hahũ ya gũkorwo ũtegũtunywo mbeca, na ũguo nĩ kuga mena mĩgũnda ituri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa megũgũtungata kũrĩ we ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona ũrĩa wĩ diaspora, nĩ amu nĩ marauga thutha wa thikũ citakĩrĩte 60, ĩyo nĩ mĩeri 2, wagũra mũgũnda waku ũgakorwo ũkĩreherwo title. Nĩ nyonaga nginya title cigĩtwarwo kũrĩa diaspora. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo ũkĩmarũmĩrĩra na ũmakinyĩre kũhetũkĩra namba yao ya thimũ arĩyo 0796 888 555. Hatarĩ ũndũ ũngĩ ta nganja tũhũre cabi ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya Wĩrute Rũthiomi. Ĩndĩ ta mũtugo studio ndirĩ ndoka ndĩ wika, nĩ amu twĩ na mũthuri wĩ haha, nĩ egũkorwo agĩtũgeithia thutha wa kũngeithia nĩguo acoke. Kwega mũno, kwega mũno Nĩguo Gaturu wa tũthiĩ na Njeri. mbere. Ĩĩ. Kwega mũno Gaturu wa Njeri. Ĩni, karibu sana. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri harĩa ũrĩ gũkũ Kenya kana diaspora. Karibu sana gĩbindi gĩkĩ gitũ wendete Ĩĩ. na tũgagũcokeria ngatho nĩ gũkĩenda. Njĩtagwo Wawerũ wa Kĩragũri, nĩ niĩ mũtonyi mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Na kama kawaida Ĩĩ. Twĩ haha nĩgetha tũmarute rũthiomi. Ĩni. Na harĩa twakinyĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũmũririkanie twarĩ andũ a famĩlĩ. Andũ a famĩlĩ. Andũ a famĩlĩ. Na Na rũthiomi. ũmũthĩ Ĩĩ. nĩguo tũkũmenya acio angĩ. Harĩa twatigĩrĩire nĩ wamenya nĩ ha? Ĩĩ nĩ ndĩramenya nĩ ha. Ĩĩ. Tũtingĩtĩkĩra gũkorwo tũtekũmenya nĩguo gũtigĩrĩra Ĩĩ. athagumie mwĩroreri rĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere wega. Nĩguo. Ĩni. Right, ĩndĩ mbere wa mothe mwĩroreri rĩ, nĩ tũracerete taũni ya Keno, kũu nĩ kaunti ya Murang'a, Ĩĩ. kũrĩa aikari a kũu rĩ, magĩte na kanya ga gũkorwo magĩtwĩra marĩtwa marĩa andũ-inĩ a famĩlĩ o mangĩmenya na arĩa marageririo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũmahe kanya kega ga gũkorwo tũkĩmathikĩrĩria na tũmone, nĩguo tũgĩcokereria rĩ, ona kĩrathi gitũ kĩa ũmũthĩ kiume harĩ maũndũ marĩa megũtũhe. Tũteng'ere Keno, nĩ tũracokereria. Nĩ ngatho mũno makĩria Wawerũ wa Kĩragũri, na ta ũrĩa tauga tũtihĩtĩtie ũmũthĩ tũkĩte kaunti-inĩ ya Murang'a, gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Keno, ikereka ritũ rĩa tabarĩra ya Wĩrute Rũthiomi rĩgatũrehe gũkũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, na ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ nĩ ũndũ mũhũthũ, tũrenda kũmenya marĩtwa ma Ũgĩkũyũ marĩa makinyanĩru thĩinĩ wa family setup, ta ũrĩa athũngũ maugaga na kĩmonimoni. Ta rĩu baba wanyu rĩ, ũbatiĩ kũmwĩta ũ? Mamu wanyu rĩ, ũbatiĩ kũmwĩta ũ? Ĩ hihi kana nĩ maitũ? Tũtigũthiĩ mũno. Twĩna mwanake wĩ haha, wĩtagwo Njogu wa Njoroge. Ĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge niĩ. Ĩ rĩrĩa rĩa gĩthũngũ? Rĩa gĩthũngũ? Eh. Brown ana Jonte. Njogu wa Njoroge. Eh. Njogu wa Njoroge wĩkaga atĩa gũkũ? Niĩ ndĩ mwendia wa nguo na iratũ. Ĩ. Haha ndĩ tiho wĩra-inĩ ha mi. Hau nĩ haha nĩ ha yours. Haha nĩ ha mi. Ĩni. Ĩni. Rĩu ũmũthĩ Njogu rĩ, tũkĩte gũthoma Gĩkũyũ. Aha. Ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, Ĩ. rĩu yua matho ũngĩmwĩta atĩa na Gĩkũyũ? Kĩega. Mami kũmwĩta na Gĩkũyũ? Ĩ, gĩkinyanĩru, rĩtwa rĩake rĩa Gĩkũyũ rĩrĩa rĩkinyanĩru. Ti rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo, no tondũ nĩ tũramwĩta mother na Gĩthũngũ rĩ, na Gĩkũyũ tũngĩmwĩta atĩa? Mami mũnji, no ndĩmwĩtire mami, ana mathĩ. Kana mathĩ. Wega mũno. Ĩ baba, ĩ father ũngĩmwĩta atĩa? Baba? Ĩ. Ai, mbuyu mani. Ũngĩmwĩta mbuyu mani. Ingĩmwĩta mbuyu. Na Gĩkũyũ? Na Gĩkũyũ, Gĩkũyũ kinyanĩru? Ĩ, nĩ mbuyu mani. Ĩ, ana mũcakũrũ. Ana mũcakũrũ, rĩu rĩu nĩ kũmũbanga rĩu. Rĩu nĩ Ndarĩ thĩna, kũmũbanga. ĩni, angĩmwĩta mũcakũrũ ndarehaga thĩna. Oh. Ĩni. Nako ĩ sawa. Ah, aiganĩire. Ĩ ũngĩkorwo na sister. Sister? Ũngĩmwĩta atĩa na Gĩkũyũ? Mwarĩ wa maitũ. Ai, mwarĩ wa maitũ. Wega mũno. Aya, ĩ ũngĩkorwo rĩrĩ nĩ wonete mũndũ ũrenda kwĩra mũndũ ũyũ ũrĩa nĩ my wife, ũngĩmwĩra atĩa? Ah, mũndũ wakwa i. Ĩ. Ah, ũcio no ndĩmwĩtire my dear na Gĩthũngũ. Ĩ, na Nĩguo? Gĩkũyũ, ĩ, na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ũngĩtua kwĩra mũndũ ũrĩa nĩ my wife, ta rĩu na Gĩkũyũ ũngĩtuonereria atĩa? Tuge harĩa. Oh, tuge nĩ ũrĩa i. Ĩ, ũngĩnjĩra atĩa? Ũrenda kũnjĩra rĩu na Gĩkũyũ? Ũrĩa ĩ. Ĩ. Nĩwe mũtumia wakwa na ndĩramwĩta arĩ rũbaru. Ĩ rũbaru. Ĩ no ndĩmwĩte rũbaru. Ĩ. Rũbaru ti rĩũru. Nĩ tuge nĩ wahika. Na sister yaku mũno wahika kũrĩa wahika rĩ, mũthuri waku rĩ, sister yake ũngĩmwĩta atĩa? Sister in law ũngĩmwĩta atĩa na Gĩkũyũ? Acio ndiũĩ. Ona hau nĩ ha- nĩ Ona niĩ ha- hau nĩ Ĩ, handũria. nĩ ha ũngĩkorwo ũkĩmenya hangĩ tiga maitũ na awa. Na Inyuĩ tũthomithie. ha ici ciara. Ha ici ciara, ici ciara. Ici ciara nĩ No, na ici gĩthũngũ ciara twerethere nĩguo tũnyite nĩguo tũtaũkwo na Gĩkũyũ. Ici ciara wakwa nĩ father in law. Ici Nĩ ciara nĩ baba wa mũthuri. Ici ciara ũcio nĩ Ici baba wa ciara nĩ baba wa mũthuri. Ĩ kangĩ kamwe tũngĩmatha kuma kũrĩ we nĩguo tũmenye. Rĩu nĩ ũrĩkũ? Na mama. Na mama, mama ũguo nĩ kuga mama nũ na gĩthũngũ nĩguo tũgataũkwo. Mama nĩ uncle. Mama nĩ uncle. Na nĩ uncle wa mĩena yerĩ. Ĩĩ, nĩ uncle wa mĩena Nĩ yerĩ. tuge rĩu niĩ kũrĩa Rĩu niĩ kũrĩa njiarĩtwo rĩ. hikĩte rĩ, ciana ciakwa rĩ, cingĩta brother ya mũthee wakwa wa mama. Mama. Na no we uncle. Na no na ona mwena ũyũ ũngĩ Ona noguo mwena ũyũ mangĩ. ũngĩ no mama. Na wĩna ũhoro wĩna ma na ũhoro ũcio. Wĩna ũma. Haya. Haya, he mũndũ ũyũ na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ũrĩa ũngĩmwĩta? Rĩa Gĩkũyũ no ngana maitũ ta maitũ ũguo. Maitũ ũcio Ĩni nĩ ũcio nĩ mũndũ mũkũrũ ũcio ũguo ĩni. Ĩ mamu wa mamu wanyu ũngĩmwĩta atĩa? Mamu wa mami cũcũ ũcio no ndĩmwĩtire cũcũ. Ĩ baba wa mamu wanyu? Guka. Guka. Ĩni. Hena angĩ ũĩ? Wa mama ũguo tata ũguo ĩni. Tata ũcio nũ? Tata. Ta twerethere tata nũ? Tata ĩ tata rĩu niĩ gwitũ tata rĩ ingĩtana tata rĩ ingĩkorwo ngĩribata baba ũguo tondũ niĩ nyumĩte Gĩthii gwitũ. No rĩu gũkũ Gĩkũyũ rĩ ingĩmwĩta tata rĩ no ngorirwo either nĩ sister ya mami kana sister ya baba ũguo ĩni. Gũtirĩ mũndũ ta ũcio ũguo. Haya, mwana wa rĩrĩ, mwana wa sister yaku rĩ, ũngĩmwĩta atĩa? Ona hau ũngĩ, aca twambe tũtige ũhoro ũcio rĩu. Angĩgwĩta atĩa we? Ũrona ta angĩgwĩta atĩa hihi tageria? Mwana wa sister yaku hihi ũrona ta angĩgwĩta atĩa? Mwana wa sister yakwa no anjĩte mama. Ĩni. Ai, hau nĩ ũrona nĩ wageria. Hau nĩ ndageria hau. No rĩu hau angĩ rĩu kĩũria kĩu kĩu nĩ kĩahũra kĩndũ. Aya no ngĩ no ndĩmetie na marĩtwa. Ĩni. Ta rĩu ngũrie sister yaku ũngĩmwĩta atĩa? Sister yakwa no ndĩmwĩte ta rĩu ndĩmwende ndĩ macĩ. Ta rĩu mamu rĩ, batiĩ gũgwĩta atĩa angĩkorwo wĩ mamu na Gĩkũyũ? Mami kana maitũ. Mami kana maitũ. Ingĩkorwo na my dad ingĩmwĩta atĩa? Baba. Baba. Ĩĩ. Sister yakwa, nĩ tuge nĩ tũciaranĩirwo na sister yakwa. Mwarĩ wa maitũ. Mwarĩ wa maitũ. Nake brother yakwa ingĩmwĩta? Mũrũ wa maitũ. Right, nĩ weiguĩra andũ akeno. Nĩ ndaigua. No igua ũrĩa hena amwe marageria na aingĩ nĩ magweta rĩtwa Muthoni. Athoni. Nĩ tũgũka kũmenya Muthoni nĩ kuga atĩa. Nĩguo. Ĩni na nĩ kuga mathĩ na bathĩ. Kwanja he mũndũ tũroririe aranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩramũririe ta rĩu sister yaku ũngĩmwĩta atĩa? Ũranjĩra no ndĩmwĩtire Njeri. Kana sister. Kana rĩtwa rĩake kana sister. Rĩu rĩ, nĩ tũgũcokereria twambĩrĩrie. No tũgĩcokereria rĩ, hena special request. Nĩ ndĩramĩonete kĩno na twahĩtũkĩra message citũ no ndĩramĩonete. Hena andũ maroragia atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ wĩna mũciĩ rĩ, angĩkorwo ena mpango wa kando. Mpango wa kando. Na nĩ tũkwandĩka haha nĩgetha mamenye. Nĩ tiguo? Mũndũ wĩna mpango. Ona mbere ya twambĩrĩirie. Mpango wa kando. Mpango wa kando. Nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, mpango wa kando rĩ, nĩ kuga atĩ we wĩ gaturu kana mũndũ ta mũrĩithi ena kahiki ahithĩte handũ. Mũrĩithi kwanja mũno. He kahiki ahithĩte kĩ? Handũ. Handũ. Atĩ aimaga gwake agathiĩ na hau agathiĩ gwĩkenia nako. Rĩu nĩ wega twĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, mpango wa kando ti part of the family. Hatirĩ handũ arokĩra family hanini. Nawe angĩkorwo wĩ mpango wa kando ndũkeĩrage wĩ wa family ĩyo, we umanĩtwo na kũraihu mũno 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 na family ĩyo, na nĩkĩo wĩtagwo mpango wa kando, tondũ nĩ kũhithwo ũhithĩtwo ũhithĩtwo handũ nĩgetha mũthuri ũcio ndakoneke ena kĩ, Ena handũ hangĩ, ena kahiki ahithĩte handũ. Ũguo nĩ wega twĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, mpango wa kando hatirĩ handũ ũkanagĩra na kĩ, na family. Mũthuri mũgĩ kĩũgĩkũyũ angĩkorwo nĩ ekwenda mũtumia ũngĩ, atigaga gũkorwo na mpango wa kando, agoka agaikaria ciana ciake thĩ na mũtumia wake ũcio ũngĩ thĩ, akamera atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ũyũ nake ndĩrenda akorwo e mũtumia wakwa wa kerĩ, na Gĩkũyũ nĩ gĩtĩkĩrĩtio ũguo. No rĩu gũkorwo na mpango wa kando na haro iria tũiguaga atĩ mũthuri ũcio nĩ akua no ararĩ na kĩ, mpango wa kando, rĩu hau nĩho ngũri ũkagĩra, na tũtikwenda we wĩ mũthuri wĩ hau ũgĩage ngũri. Ona thirikari thaa ici nĩ ĩretĩkĩria, angĩkorwo waiga wĩ polygamist, ĩtĩkĩra Rehe mũtumia ũcio gwĩ ciana ciaku, na mamenyane na nginya na mũtumia waku, na andũ mamenye wĩna kĩ, na wĩbange wega, tondũ nĩ wega tũmere mebange we Mebange wega. Rĩu matiakĩmenya mpango wa kando. Nĩ wamenya, reke tũweherie tondũ ona ndũgĩbatiĩ gũkorwo ho. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ bamĩrĩ-inĩ. Rĩu tũgũthiĩ na mbere kuma harĩ Rĩu tũgũthiĩ na mbere mũrũ wa tũingĩre rĩu kĩrathi-inĩ ndagĩka ĩno. Ũguo nĩ kuga na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩni. Rĩu rĩ, na mwĩroreri rĩ, tondũ nĩ twaingĩra kĩrathi rĩ, He bata tũkandĩka heading. Ĩĩ, tũkandĩka heading. Mwarimũ wanyu ũrĩa wagũthomithagia etagwo atĩa? Mwarimũ ũrĩa wathomithagia Gĩthũngũ kana? Gĩthũngũ kana o Gĩthweri. Etagwo Mr. Ngugi. Nĩ ũrĩa watũthomithagia rĩ, atwĩraga atĩrĩrĩ, oil and diesel are all types of petrol. Oil and diesel are all types of petrol. Petrol. Na wenye ũguo nĩ kuga atĩ oil and diesel are all types of petrol. Rĩu nĩcio atwĩraga oil and diesel are all types of petrol. Na agatwĩra repeat after me, class. Ũcio nĩ angĩahĩngĩcirie andũ. Rĩu rĩ, ũmũthĩ rĩ, tũrathiĩ na mbere na tũkwandĩka na Gĩthũngũ, Tũcoke tũgacoka tũkandĩka tũkamera na Gĩkũyũ. na Gĩkũyũ. Rĩu ũmũthĩ rĩ, twĩ son, twĩ son, or daughter, or daughter, or daughter, to my to my auntie, to my auntie. Hau angĩkorwo nĩ haihũra Gĩkũyũ tũkwandĩka hau kĩenda. To Rĩu my rĩ, auntie. rĩu rĩ, son or daughter to my auntie. Ũguo nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Ũguo nĩ mwanake kana mũirĩtu wa tata. Rĩu rĩ, ũyũ rĩ, tũmwĩtaga atĩrĩrĩ, wa tata. Wa tata. Tũmwĩtaga waũ? Wa tata. Ũyũ tũmwĩtaga wa tata. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũirĩtu waũ? Wa tata. Wa tata wanyu. Tata wanyu wĩtagwo atĩa? Ũrĩa wĩho thaa ici, ũrĩa wendete mũno. Tata, etagwo Tata Nyambura. Tata Nyambura. Rĩu rĩ, kairĩtu gake kana kamwana rĩ, getagwo atĩa? Getagwo Enoch Masiga. Enoch Masiga. Rĩu ũcio rĩ, wetagwo ũ? Etagwo wa tata. Koguo Enoch Masiga nĩ wa tata. Rĩu no mwĩtire Enoch wa tata. Ĩthĩ tiguo? Enoch wa tata. Rĩu rĩ, ona still angĩkorwo ũ, mũirĩtu. Ĩthĩ tiguo? Koguo nĩ kuga e mũirĩtu kana e mwanake, hatiracenjia. Hatiracenjia. Agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo atĩa? Wa tata. Wa tata. Tondũ mamu wao nĩwe njĩtaga tata. Exactly. Rĩu he ũndũ ũngĩ naguo, he rĩtwa rĩngĩ ngwenda tũrore haha. He wa tata na he tatawe. He wa tata na tatawe. Ndiũĩ haha rĩ, we ũngiuga tatawe nũ? Nyone ka Gĩkũyũ nĩ ũĩ. Tatawe rĩ, ingiuga nĩ rĩrĩ, nĩ kuga nĩ tata wanyu. Kana ũngĩkorwo wĩna tata wanyu rĩ, ingiuga ũcio nĩ tatawe. Ĩni. Haya, nĩ wageria mũno, nĩ wageria mũno. Rĩu tatawe rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena tata wanyu. Waiga etagwo tata ũ? Tata Nyambura. Tata Nyambura. Rĩu ingiuga ũhoro wa tata Nyambura rĩ, ingĩtua kwĩra mũndũ ta mũthuri ũgwĩtwo mũrĩithi rĩ, ũrĩa waithaga rĩ, ingĩtua kũmũriba rĩu kwĩ Nyambura rĩ, ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, tatawe wa Gaturu rĩ, ũrĩa wĩtagwo Nyambura. Ũguo nĩ wega andũ makamenya rĩrĩ, tatawe na wa tata hena ngũrani ĩrokĩra. Rĩu rĩ, he ũndũ ũngĩ naguo, o tatawe ũyũ rĩ, no ũkorwo nĩ andũ maraheana rũgano. Makauga atĩrĩrĩ, tatawe wa Gaturu ũcio wĩtagwo ũ? Nyambura. Nĩ a nyina ũmwe na ũ? Na mũrĩithi. Na mũrĩithi. Wanyita? Rĩu ũguo mũndũ akĩaria rĩ, to mũhaka aige Nyambura rĩ, nĩ a nyina ũmwe na mũrĩithi. No uge tatawe wa Nyambura rĩ, tatawe wa Gaturu rĩ, nĩ a nyina ũmwe na mũrĩithi. Ũguo nĩ wega mwĩroreri amenye ciugo ici, wa tata na tatawe. Tatawe. Hau nĩ mamenya. Hau nĩ mamenya. Tũtigĩthiĩ hau hangĩ. No tũthiĩ na mbere ona thengia wa gũkorwo hena andũ makoretwo magĩciria makĩria hau makoria matata maya maumĩte kũ. Nĩ kũrĩ matata ma mbura. Ona nĩ harĩ andũ maganaga. Ndikĩũĩ kana mũrĩithi nĩ aganaga ũguo. Maigaga atĩ wa tata nĩ atatagĩrio. Na nĩ mĩtugo mĩũru mũno ĩyo. Nĩguo andũ maganaga merĩ meihĩ. Na nĩ mĩtugo ĩtarĩ kĩ. Ngwĩciria ndũraihanĩrĩirie na mĩtugo yake. Moigaga atĩ atĩ ona wa tata nĩ ekaga atĩa, nĩ atatagĩrio. Ihĩĩ nĩguo ciekaga tene. Ĩĩ, no rĩu makiuga wa tata nĩ atatagĩrio nĩ tũũndũ tũngĩ tũtarĩ twega. Tũtarĩ twega. Ĩĩ. Tũtangĩarĩrĩrio haha. Right. Ihe itanarua. Rĩu rĩ, haha na ho rĩ, ũyũ tuiga nĩ son or daughter to my auntie. Nake ũyũ nĩ son or daughter to my uncle. Angĩkorwo ũyũ twamwĩta wa tata rĩ, ũyũ tũkũmwĩta atĩa? Ũyũ no tũmwĩte wa mama. Very good. Na ũmũthĩ rĩ, nyama nĩ ũkũrĩa? Nĩ ũkũrĩa gĩcogoo wĩ ika? Nĩ ũkũnina gĩcogoo kĩgima? No ti kĩa mũcogoru. Ũyũ tũkũmwĩta waũ? Wa mama. Wa mama. Wa mama. Wa mama. Rĩu rĩ, ũyũ rĩ, a good example, mama wanyu etagwo atĩa? Mama witũ etagwo Kamau. Kamau. Rĩu rĩ, tũngĩtua kuga ũhoro wa mama wanyu rĩ, mama wanyu ena ciana. Ciana ciake ũĩ ũ? Ciana ciake nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ryan Kariuki na nĩ harĩ Emily Gathoni. Kariuki na Gathoni. Rĩu ũkĩmeta rĩ, no ũmetire Kariuki wa mama. Na wanyita, ona ũkĩmwĩta nĩ ũmwĩte wa mama. Ona gũtiramakania kana nĩ he, tondũ iga nĩ hena mwanake na hena hena mũirĩtu. Tiguo? Othe rĩ, rĩtiracenjia. O ta ũrĩa tũtanacenjia haha wa tata. Ũguo Angĩkorwo nĩ mwanake ũkũmwĩta wa mama, tondũ nĩ wa mama wanyu. Tondũ mama ndaracenjia. Mama ndaracenjia. Na okorwo nĩ mũirĩtu bado ũkũmwĩta ũ? O wa mama. Tondũ nĩ mũirĩtu wa mama. Koguo no njuge Gathoni nĩ wa mama. Exactly. Rĩu ningĩ rĩ, Gathoni o ũcio rĩ, ũrĩa tũkugĩte haha rĩ, hena rĩtwa rĩrĩ. Nĩ warĩona? Rĩtwa mama we. Mama we. Rĩu no aririkana mama we tata we tũkugĩte nũ haha? Tũkĩhũthĩra? Tũkĩhũthĩra tata. Haya, tondũ rĩu ithe ndũigetagwo mama Kariuki. Kamau. Kamau. Etagwo Kamau. Kariuki nũ? Kariuki nĩ mwana wake. Nĩ mwana wake. Rĩu tũgĩtua kuga mama we wa Gaturu etagwo Kamau. Wanyita. Nĩ ndanyita. Rĩu mama we wa Gaturu etagwo Kamau. Na wanyita. Wa mama kana mama we. Ha, rĩtwa mama we rĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ akoragwo mũgĩkũyũ akĩribaa na ũndũ ũngĩ. Akauga atĩrĩrĩ, angĩremwo angĩrema thowe rĩ, korai mama we. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kũremwo ũremete. Makaiga Gaturu wa Njeri aremete. Nĩ aremete nginya aciari. Nĩ aremete nginya aciari, aremete nginya mamu wao, akarema nginya ũ? Nginya baba wao. Rĩu maugaga atĩrĩrĩ, angĩrema thowe na nyina rĩ, nĩ aneo mama we. Nĩ aneo mama we. Mama we nĩ mekũhota gwĩka atĩa? Nĩ mekũhota kwaranĩria. Nĩ mekũhota kũiguithania na kwaranĩria. Na ithe matiathoma rĩu hau. Hau nĩ mathoma. Ona niĩ no ndathomera ho. Na nĩ wega tũmere harĩa ũrona atĩ onawe no ũchangire ũga comment hau YouTube kana ũgatwandĩkĩra message gũkũ kwa Ithaga TV. Na nĩ wega ũmahe nginya namba ya gũkũ ĩ, nĩgetha onao magagĩtwĩra kaũndũ. Magagĩtwĩra nĩ makoretwo makĩaria na namba ya gũkũ ũguo tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ĩ karaviceni-inĩ nĩ ya WhatsApp. Mũndũ wothe wĩna kĩũria, by the way, kuma ona diaspora, tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ makĩenda kũmenya ũrĩa gũkũ kũrathiĩ na mbere makĩria rũthiomi-inĩ rwa Ũgĩkũyũ. No ũhũthĩre namba ĩyo ĩ karaviceni-inĩ yaku, ndũmĩrĩri yaku kana kĩũria gĩaku nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtũkinyĩra. Ĩni. Rĩu rĩ, no tũthiĩte wega. No tũthiĩte wega. Rĩu twĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Mother. Twĩ kũndũ he mũndũ wĩtagwo mother in law. Mother in law rĩ, kenyume kana nĩ ũkũmenya nũ. Mother in law nũ harĩ we? Ũngiuga mother in law nũ? Mother in law rĩ, nĩ mami wa mũtumia. Exactly. Kũu ũhikanĩtie rĩ, mamu wa mũtumia ũcio ũhikĩtie etagwo atĩa? Mother in law na gĩthũngũ. Rĩu rĩ, rĩu ndĩrenda tũrore rĩrĩ, mother in law to lady. Mother in law to lady. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia wakwa, mami witũ. Exactly. Ũrĩa ngĩta mother in law. Rĩu nĩ twacenjia. Nĩ twatiga kuga my mother in law. Nĩ ũrĩa mother in law wa harĩ mũtumia wakwa. Exactly. Rĩu rĩ, tondũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo na rĩtwa rĩake. Tondũ rĩu rĩ, nĩ kũrĩ maigaga atĩrĩrĩ, mother in law rĩ, etagwo Wambũi kana etagwo Njambi. Na Koguo Rĩu- kũu nĩ kũmwagĩra nĩ gĩtĩo. kũmwagĩra gĩtĩo kũmwĩta kĩ Ehe. kũmwĩta na rĩtwa rĩake Ehe. rĩu rĩ etagwo atĩa nyone kana nĩ ũkũmenya no wage kũmenya Ĩĩ. reke nyone kana nĩ ũkũmenya Etagwo nyaciara. Hi, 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 hi. ũgeretie Ndũgũtanyĩte nĩ ngũkorwo ngĩmenya. Ĩĩ, rĩu ũyũ rĩ Ehe. etagwo nyacia Nyaciara. nyaciara Ĩĩ. rĩu rĩ nyaciara Eh. ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mathainĩrwo wao wa mũtumia kĩ Wakwa. rĩu tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ mathainĩrwo wa wa mũtumia wa gaturu Eh? Tũtingiuga mathainĩ wa wa mũtumia. mũtumia wa gaturu rĩu twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ nyaciara Nyaciara. ĩĩ nyaciara wake Nyaciara wake. nĩ wanyita Ĩĩ. nyaciara rĩu ũyũ rĩ Ĩĩ. eh, nĩ kuga atĩrĩrĩ Ĩĩ. agĩtwo nyaciara Eh, angĩkorwo we wĩ gaturu na nĩ wathire ũkĩoya mũtumia mũirĩtu ũkĩmũrehe Ĩĩ. agĩtuĩka mũtumia waku na mũkagĩa nginya cia Ciana. na nĩ wega tuge agĩtwo nyaciara nĩ nginya mũkorwo mwĩna kĩ Nĩ nginya mũkorwo mwĩna ciana. Ũngĩkorwo mwĩna- mũkorwo Koguo mwĩna ciana. tũngĩkorwo tũtagĩte ciana ndingĩkinya handũ ha kuga nĩ nyaciara. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ agĩtwo nyaciara rĩ eh, tũngĩeheria rĩtwa rĩrĩ nya twĩkĩre gũ Ehe. Ehe, twĩkĩre gũ Gũciara. gũciara rĩ Ĩĩ. gũciara Ĩĩ ndũhĩtĩtie. Ĩĩ. Ĩĩ. Eh, tuge nĩ gũciara rĩ tweheretie rĩtwa rĩrĩ rĩ ũguo nĩ kuga atĩa tweheretie rĩrĩ nĩ aciarĩ Nĩ aciarĩte. ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ agetwo nyaciara rĩ Ehe. ona ta mamu wanyu ũguo etagwo etagwo atĩa mamu wanyu Etagwo Njeri. Njeri Ehe. mũtumia ũyũ waku nĩ aciarĩte ũ Nĩ aciarĩte Njeri. nĩ aciarĩte Njeri mamu wanyu nĩkĩo agetwo atĩa Nyaciara. nĩkĩo aretwo nyaciara Haya. tondũ nĩ ekĩte atĩa Nĩ nĩ aciarĩte eh, Ehe. mamu wanyu Ĩĩ. nĩkĩo rĩu etagwo atĩa Nyaciara. nĩkĩo etagwo nyaciara Haya, hau tũtiroĩ. Niĩ rĩu nĩndamenya, Nĩwamenya. Ndaugaga no no rĩtwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Rĩu mbere ya tũikĩirie rĩ, Ĩĩ. reke tũmũrĩke raini ĩngĩ ĩmwe. Ĩĩ. Nĩguo tũkorwo twahe mwĩroreri kanya ga gũthagumia Nĩguo. akorwo akĩrikĩria Ĩĩ. na rĩu nĩ tũkũmũrĩka haha ha father in law. Ĩĩ, rĩu rĩ ũyũ nake ndagũgĩtagwo mother in law Ĩĩ. rĩu thaa ici twĩ mũndũ ũgwĩtwo father in law Ĩĩ, father in law na ũhoro ũyũ ndona wĩna gĩthomo Ĩĩ, father in law ĩĩ, father in law to who to lady to lady ũyũ rĩ angĩkorwo etwo nyaciara rĩ eh, ĩ nake father in law egwĩtwo atĩa no etwo ici ciara Hi, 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 hi. Atĩrĩrĩ nĩ ũrageria mũno nĩ ũrageria mũno o nĩ hĩndĩ itũ rĩ Ĩĩ. he thuiti twarĩaga ciĩtagwo ko ya No- ngirini no akorereire ko ya ngirini Ĩĩ, nĩndĩmĩũĩ. rĩu ũyũ rĩ tũkũmwĩta i ici ciara ici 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 cia ici ciara ici ciara ĩĩ ici ici ciara ici ciara Ehe. na nĩ kuga atĩrĩrĩ Ĩĩ. agĩtwo ici ciara rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ Ĩĩ. mũtumia ũyũ waku rĩ nĩ aciarĩte baba kĩ nĩ aciarĩte baba witũ wanyita Ĩĩ. rĩu nĩkĩo aretwo atĩa Ici ici ciara. ciara tondũ mũtumia ũcio waku nĩ amũciarĩ nĩ aciarĩte nĩ amũciarĩte rĩu nĩkĩo mũgĩkũyũ ahũthagĩra kĩ nyaciara eh, referring to mother and father ĩgatigana ithe no andũ aya nĩ itiganĩte Ĩĩ. nĩ nyaciara na ici ciara Hey. nĩ wanyita rĩu Ĩĩ, kumbe gĩkũyũ gĩ cama Ĩĩ, na rĩu ningĩ nĩ harĩ maigaga atĩrĩrĩ eh, ici ciara we rĩ ici ciara we rĩu mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ ici ciara we rĩ akoragwo akĩribaa kwĩ ũ father in law Law. Haya, he mũndũ ũngĩ ũkwĩraga atĩrĩrĩ nyaciara we rĩ etagwo njambi haya na ũngĩ agakwĩra ici ciara we rĩ etagwo njoroge njoroge rĩu akoragwo akĩribaa kwĩ kwĩ-inĩrwo Ĩĩ. yes right ngwĩciria hau tũkinyĩte rĩ Ĩĩ. nĩho tũkuoera kamweke ga gũkorwo tũgĩikĩria Nĩguo. nĩguo tũgĩcokereria rĩ gĩthomo kĩu naniĩ nĩ kĩa njaka nĩ njũĩ mũndũ wĩ diaspora nĩ ararigagwo rĩu mother in law Ĩĩ, okorwo nĩ ekũmwĩta mũirĩtu atĩa? ekũmwĩta atĩa na Ĩĩ, gĩkũyũ nĩguo. ũguo nĩ kuga nĩ amenya ũmũthĩ atĩ nĩ nyaciarawe Ĩĩ. ũguo nĩ kuga kanya kau rĩ gegũtũhe mweke wa gũkorwo tũgĩthagumia oro hanini ĩndĩ tũgĩcokereria rĩ tũthiĩ na mbere na ikereka ritũ rĩa kerĩ no tũtaikĩirie ngathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ kambuni ngũthi ya wendi wa mĩgũnda Gũkũ bũrũri-inĩ ya AMG Realtors arĩa makwĩraga tuĩka mũigithia mũgĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra ĩno na magathiĩ na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno njega ya gũkwĩra kũrĩ we ũkoretwo ũkĩagaga ũkarigwo ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ makĩria mũndũ wĩ diaspora nĩ areyũria ĩ hihi ndaya gũgatũma mbeca mũciĩ mbeca cikora. Ndũgakorwo na nganja rĩngĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na AMG Realtors arĩa matigagĩrĩra atĩ ona wĩ diaspora kĩndũ gĩgwĩtwo title deed thutha wa thikũ 60 nĩ ya gũkinyĩra. Namba yao rĩ nĩ 0796 888 555. Nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria nao nĩguo maũndũ maku makinyanĩre. Tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya wĩrute rũthiomi.